Kule. Tuna dakika 5. Hapa kule. Yes. Pastor ndakire arehete kindu giagito inegera ni muno makiria kule hapa kule. Ni kanitha wa hapa kule. Gugwika uguo pastor hinda kiujo giake ri arera athuri othe akanitha wake. Mundu angera kuike mutumia wake ri gutire mundu kugiritie. Ne pastor augire uguo. Ucio aragithoma kirikaniro biu. Ucio pastor akirigana. Araugire gutire. Ate gutire mundu wikugirire wika atia. Kuhikia mutumia wake ri. Atumia mambe kumama kanitha. Mana na hau jema rauga atiri. Ni tuguthama kanitha eno. Ni mathame ni gugukangi. Ni mathame. Ni gugukangi. Aramera atiri. Niiri. Enire ta pastor. Ni athuria yari. Gutire handu ona handikitwo ati na marigerie kuhikia mutumia wake. Mutumia wake ri. Ati marauga atiriri. Athuria itu ri. Uramera mahikie mutumia wake na ni maremetwo ni umwe. Nigo marauga atumia. Na we riu ri ni maugite muthenya wa Sunday makarurungana. Ni wega. Ni marurungane. Maugire mekururungana mahamurithie pastor wao na mathame kanitha ucio. Joria shirika acio. Morie ni marakuigua. Ndira kuria shirika acio ri. Solomon ri. Andikitwo Bibilia-ini kana andikitwo novo-ini. Hai. Ha. Solomon andikitwo ki-ini. Andikitwo Bibilia-ini. Muthuri. Ari na igana. Ndarira. Umwe. Ndarira. Akorwo ithi uthome 1 Kings 11 verse 3. Nigo mujia. Twe hamwe. Na ciana ciake. Aya. Niguo. Pastor ri. Kwira ng'ondu ciake. Sigera gabara ga King Solomon ri. Ahetia meha. Ona kule thiini wa mugunda wa Edeni ri. Hindi ria mundu etagwo Abraham ri. Agire kana ri. Mutumia mwirire atia? Sera. 0719303030. Eni. Niona niakiribiri yo jagite. Wada kuga ati ihira ni kinyu andu maheberi atumia eri. Igere wakuria kwa nyumuranga mwangi wa iria roko ria ngiahete ru igere nacio. Kai wakiuria cia we. Ka wagicesa. Ati kuria icagi-ini. Gacagira kana no gukoma handu mahano. Afana. Ngwira guku ni uhinga tuko twinaguo. Koguo ihira ni kinyu andu maheberi eri. Pastor mundu wina uhoti. Right. Wa mundu wina uhoti. Mundu wina uhoti. Twendu hane mundu ati muthuri umwe akuite ni micii mugwanja yo. Hena disclaimer ningi. Dinauga uguo. Auga mundu wina uhoti. Hatiriri. Muthuri umwe ahurukite. Ni micii ta mugwanja. Yeka atia? Ya goteithio. Yorirwo. Ya kwirwo. Ona kisija. Oyo. Ni mwageitheka. Kwega muno. Njitagwo Kiainde guku mwena wa Maitho Ithathatu Bahati Nakuru County. Na nĩ njũĩ nĩ mũranjigua wega. Wega biũ. Rĩu rĩ. Nĩ ndaigua mũndũ gwĩtwo pastor ũrĩa kwĩra acirika. No niĩ korwo nĩ ngĩũrio rĩ. Na ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ tondũ nĩ njũĩ he mũndũ wetereire mũno kwaria thutha wakwa rĩ. Kũhikia atumia erĩ rĩ. So long as korwo no ũmahote rĩ. Niĩ no nyone nĩ hega. Nĩ tiki. Tarĩu ũngĩrora ona andũ arĩa twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mũno makĩria arũme rĩ. Nĩ anini mũno. Ona he kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũndũrũme akanyitĩrĩrwo nĩ atumia 7. Ũguo na njĩra nguhĩ korwo no ahote ona kũhikia angĩ 10 na mahote othe rĩ. Hau nĩ hegega mũtige na ihinda rĩega Maitho Ithathatu. Ũrũgamĩire ha Kiai. Nona Kiai wakinyia thikũ 200 kĩhiko-inĩ. Ũndũ ũngĩenda kuga rĩ. Maundu mangĩ njaragia tondũ rĩrĩa ndĩramenya mũtumia ndarĩ hakuhĩ. Raici hakuhĩ. Ndarĩ hakuhĩ. We! Nona wakinyia thikũ 200. Kĩhiko-inĩ. Ndĩna kĩheo. Wĩna kĩo? Ndaguta mukana. Ndinaruta mukana nĩ kũmwĩrĩra. Wenda kĩharagane before matukũ 200. Ndinauga kĩharagane. Agĩũkĩte wega mũno. We nĩ twaria. Nĩ njũĩ mũthuri rĩ. Ũgĩũkĩte wega mũno. Tondũ nĩ njũĩ mũthuri rĩ. Niĩ nĩ njũĩ kĩheo nĩ ũkanengera. Thank you. Ndĩragũtarĩra mũno thikũ. Na ndege gĩthitũ mbere yaku. Ndũkamĩge gĩthitũ. Ũcio akĩrĩ ũkinya tũmũrĩjĩsta kĩama-inĩ gĩakwa. Ndũkamwĩkĩre gĩthitũ mbere. Francis. Oyo ũcio. Kiai. Tũrarĩjĩsta. Kiai. Ai kwena thikũ igana rĩa 20 na no igua rĩa raria rĩ. Hello.
Mukuhi. Ucio. Muriega na eneri hau. Twithayo. Ona kimothe haha na ndai na uru. Kimothe mwena uyu muthuri. Na ngenete tondu wa riri. Nduraje thaka iria ciaragio mata icio ngaga. Thank you. Uri acirika acio ri. No ndimete acirika akiu. Ai, ningi nawe. Rĩrĩa merwo horo wa mama tikwenda no kũrĩa marahenio nĩkuo marateng'era. Ige kuga atĩrĩrĩ. Nĩ mahuti magaga mũndũ no arĩithie nginya ng'ombe igana rĩmwe. Kagana. Asa ũcio ndahĩtĩtie amerite ũhoro ũrĩa wa ma. Icoya. Nĩ kũmathereria aramathereirie tondũ nĩguo gũkoragwo. Na hau nĩho tũrũgamĩire. Koguo athuri gũkũ nja mena 2 3. Ndakũria stress tiratũraga. Thank you. Kisija. He mũndũ wĩra kawaru. Etagwo Kĩmani. Auga atĩa? Mũkũhĩ njĩra kanitha ũcio wĩkũ. To occupy weekend. Ndĩrenda occupy. Tũrenda ku occupy ũcio weekend. Kuona niĩ no thiĩ. Aya. Na macini ĩrwo atĩrĩrĩ. Atia ũtawĩkaga atĩa? Magũrũ merĩ. Tondũ ũreka ona mũndũ. Ũtaganĩria. Ĩni. Nĩ ekwahũka. Heka message gwandĩkĩte haha. Gaka gatima gaitũ. Gaka rĩ. Kama kũrĩa kĩrĩa. Kũrĩa Austria. Kũrĩa Austria. Hello. We nawe. Ũgĩũka wega ũguo ũcoke ũrĩa atĩa. Ũcio pastor nĩ kanitha gakwa. Kũu nĩkuo tũrĩthiaga. Atũingĩre. Kau kanitha nĩkuo tũra occupy. Hai. Rĩu Kisija rĩ. Noni ũrĩa nĩngĩkĩenda gũikara ta King Mũswati. Noni ũrĩa athire kũrĩa. Arokũregeka. We nĩwonire King Mũswati athiĩ kũrĩa ũrĩa arathire we na atumia ake othe ndege ĩmwe. We mũtino ũngĩhanĩka mũndũ endaga gũthiĩ ike. Mũthenya ũyũ nĩũkĩaga. Gĩaku gĩkĩ ũmũthĩ nĩkĩo ũmũthĩ ndũngĩrũgora no ũkorwo rĩ ũrĩ ũrĩ. Tathomanya mĩame macini tũinũke. Mũthomere hau arĩ. Nĩ nyamũ ndĩrenda kũrora haha kamũhingĩte. Na nyamũ ndĩrenda mĩthome ithe twĩmĩhingũrĩte. Ona niĩ nguga acio acirika mathiĩ nĩtũkwambia werũ. Ona ngwĩciria kau gacagi-rĩ nĩ gacerere kũrĩa gũkĩra kũrĩa kũngĩ tũrorete atatũ. Koguo nake no rũguoya. Nĩkuonekana ũguo. Tũinũke. Kathotige mũthori gũkũ ĩ. Mũthori ekũndũ gũkũ? Nĩ kana gathuri gake, kana gathuri gake gatirĩ kuo. Gathuri gake. Gakũmũgũrĩra gĩtheri. Ngundi nyũmũ yũmĩte. Ndakagĩthire ira ĩ. Ndari kwĩho njara rĩ. Aigua ndona mũthoni mũndũ mũgĩ. Karara gako gathuri kau. Karara gako gathuri kau. Gathuri kau kangĩthiria haha nĩguo kũira ndarigwo atĩrĩrĩ. Kũhana ndiko. Mũthoni thĩna ũgũkwĩhumba ta nguo. Thĩna ũgũkwĩhumba ta nguo. No mbembe arang'aria gũkũ. Rĩa mbembe biũ. Na njũgũ. Aigua andũ maikarie maica mega. Aigua twĩ no mĩrĩo tũrageria kuongerera. Na thuiti ĩrĩa kĩiyecera.